kwenda bũrũri-inĩ witũ 47 counties kũgĩe na rehabilitation centers nĩgetha ciana iria irenda gũthiĩ rehab na itirĩ na mbeca na aciari matirĩ na mbeca magathiĩ tondũ currently what we have rehab centers iria cikuo nĩ igĩrĩhagio goro mũno imwe irĩhagio nginya 300,000 we mũciari ũkarigwo na mbeca icio ũkũruta nakũ koguo rĩngĩ tũme maroragĩrwo ũguo magathiĩ ũguo magathiĩ magakĩnyua nginya magakua koguo tũrenda gũkorwo na free rehabs in every county nĩgetha matwarwo kũu mathomithio kũu mabindwo mahone na makainuka ũndũ wa kerĩ ũrĩa tũrenda nĩ aciari othe a bũrũri wa Kenya na community na society na ahunjia ithuothe twambĩrĩrie kwaria ndeto ĩno ta ũrĩa twaragia ũhoro wa family planning ciana tũcithomithie tũciĩre njohi na ndawa cia kũrebia nĩ ciuragaga ingawa tunapigana na drugs pia tunapigana na pombe haramu na with that directive that we are also being given tunafaa administrators tushikane tumwage zile pombe zile illicit zile mbaya pombe ambayo inatuharibia vijana wetu pombe ambayo inafanya vijana wetu hawezi amka kwenda kazi that is what we are fighting against this drug menace we want to stop it tuzimalize zote na ndo kwa maana naomba community pamoja na all the stakeholders watusaidie tupigane na hii pombe tupigane na hizi drugs this is a menace that we want to stop.